Githagathago kiria kigumeire kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni kirigirirwo kuoya mwerekera mweru makiria thutha wa kiama kia mawakiri bururi-ini LSK gukinyaniria guthie igoti-ini mwambiririo mwa kiumia giukite niguo kurugamia makamishna atatu kumana na kuyukia wabici ciao weru thutha wa gukorwo macitiganiirie kwa ihinda ria mieri ina. Kuringana na muikariri giti wa LSK Allen Gicuhi, itua ria guthie igoti-ini rirakinyaniirio thutha wa mucemanio uria maratabanirie muthenya wa ira, makiuga nĩ mũgarũ na watho makamishina aya atatu gucokereria wĩra-inĩ na thengia wa gukorwo manĩrĩire gũtiga wĩra. He has a representative in Makamishina Consolata Maina, Margaret Mwachanya na Paul Kurgat merekanĩte kũhũthĩra itua rĩa igoti inene gũkũ Nairobi thikũ nini ihĩtũku rĩkiuga matiatigire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kuona manĩrĩire gũtiga wĩra kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro ĩndĩ matigana kwandĩkĩra mũikarĩri gĩtĩ gũtiga wĩra kwao. Everybody went to the commission individually, so we believe we are doing our job, we are doing the right thing, and we cannot be told just because somebody has resigned, you also resign. Chebukati ũrĩa ũthiĩte na mbere kũregana na gũcoka wĩra kwa atatu aya akoretwo agĩtetia njĩra ĩrĩa matigire wĩra nayo kuona maya gũkorwo no mamũkagĩra mĩcara, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria a ikĩro ngũrani. Walifanya procurement ya materials zingine ambazo hazikutumika. Sasa wameona report ya Auditor General inaanza kutoka, ndio wanakimbia huko wajaribu kuziba ile mwanya waliweka huko. Mũndũ ndagĩkiraga ũguo ũkauga atĩ mweri ũyũ ndũgũthiĩ wĩra, mweri ũngĩ ndũgũthiĩ wĩra, mweri wa gatatu ndũgũthiĩ wĩra, nĩ wenda kũrĩhwo, no mweri wa kana ũroke ho uge nĩ ũgũroka wĩra. Tarĩ wĩra waku wĩigĩire. So ĩyo nĩ impunity ya hali ya juu, na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kuoerwo nginya sheria, na nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ gũtwarwo nginya igoti-inĩ. Anti-corruption yuko kone iraruta wira ona andu acio magirwo ni kurorwo. Teamwork ni ya bata muno, ona wira to wa Ngai ndungihota kuuruta we wika, ona mwathani Jesu ndatumira mundu umwe amatumaga eri. Uguo teamwork andu acio ni mathii maikaranie maiguithanie na marute wira nigetha gwatua ku register andu aria magathurana hindi wengi mama register na nigetha tukagia na andu a guthurana kumenya atongoria magatutongoria kuma 22 guthi na hau mbere. Ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na cititigĩtwo na thutha harĩ gũkũmithia atatu aya kũrĩa kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri wao mũnene Suba Churchill maugĩte rĩrĩa makamishina aya manĩrĩire gũtiga wĩra, Akenya aingĩ meciririe meka ũguo kumana na kwenda kwao nĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere, naguo gũcoka kwao na mbere ya mathĩna marĩa magwetire mamũrĩkĩtwo gwĩkĩrĩte mũkonde atĩ mekire ũguo nĩguo gũkenia arĩa matungatagĩra kĩũteti. Ũngĩrora kuma twagĩa na handshake nĩ mĩeri mĩnini mũno mĩthiru, na andũ aya nĩ andũ arĩa maikaraga mataganĩirie. Ũngĩrora no korwo nĩ meciragia anga twĩ NASA anga nĩ Jubilee anga nĩ NASA anga nĩ Jubilee, so andũ aya matiarĩ na stand, no tondũ nĩ maronire bũrũri nĩ warũgama thutha wa handshake. Rĩu ngwĩciria marona rĩu reka tũcoke thirikari-inĩ ĩrĩa tondũ harĩa tweciragia tũgũthiĩ-rĩ nĩ ha fail. Mothe maya kenda wa ikũmi nĩ atĩ maitho mothe rĩu megũkorwo merekeirio nyũmba-inĩ ya Anniversary Towers kiumia-inĩ gĩũkĩte, gũkũ Akenya makĩenda kũmenya ũrĩa ndeto ĩno ĩkũrĩkĩrĩra. Ngĩribotera Kameme TV, Gitagwo Mwaura, Wagunya.